Thimũ ĩno rĩ ĩthondeketwo nĩ kambuni ya Google. This is called a Google Pixel. Okay. Kambuni ya Google nĩ marĩ thimũ ciao. Na ĩno nĩ one of the flagship ya thimũ ciao. The best phone ũngĩona market ngina thaa ici. Na ti thimũ hũthũ, nĩ thimũ ya mbeca nyingĩ. Tondũ ĩno na thimũ no thaa ici tũramĩendia ngiri 220. Yes. Karitu nĩkeyũkĩrĩirie ũguo. Makia ngaro ya biũ Ngai. Ni mari wene wamenda. Ngai niĩ ngwenda mũnene ta ũyũ. Kirati doki. Biũ anyendeirie guo tondũ yakwa ndĩrahingũka. Mwĩre. Garoia. Endekanie na kĩoni. Endekanie. Aya Julia tere gwenda tere. Gwenda tere. Gwete. Terrain Africa Properties Limited aya nĩ onjoria na endia a mĩgũnda. Mena projects Korea Joska na Matu. Na project yao ĩretagwo Barista Garden Phase 1 ĩratharanĩrwo ta Gimahiũ. Rĩu rĩ mena Barista Gardens Phase 2. Wĩna kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njĩra ya kũgũra broti yaku. No mahũrĩre thimũ 0794 355 161 0794 355 161. Mahũrĩre thimũ wĩgĩre ng'ũndũ handũ. Umuthi turenda gukuonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene mici. Mundu wari na kia, wari na idea, wari ona kiroto tu na ndamenyaga uria angika akihingura construction account na Promito akimonia mugunda wake akimera ni akwenda gwakirwo. Ni undu wa ikinya riu umuthi uyu nio ene mici teno aria makinyukitie ikinya riu. Uria meciragia ni meguikara miaka mingi ni tondu wa mamilioni ma mbeca, ni tondu wa challenges cia miako uhoro ucio wothe uthirite ni tondu wa kuoya ikinya ria witikio na kuhingura construction account na Promito. Wirorere imwe cia maundu maria twikite na aria mena witikio na maundu maria tuhotete kumadelivera. Haya, ndakugeithia murori wako wacoke kunyitoke ni thiini wa tabarita muthenya umuthi ni njitagwo Ngũgũ Karanja MC Mũmbũi wa mbere ya Marigũ assume ni mohoro turathoma. Nĩ athomia mohoro meko maikarite gutukarite. Mako maikarite uguo. Na ninge kunyitoke ni muno guku kwa Phone Place na ningetwo Wanjiru wa waya. Mohoro makiambĩrĩria Ngaroia gũthandana thĩ igongona-inĩ. Oke ndagiaga kugwa. Nekuma na gĩcanjama kũrĩ igongona-inĩ kũrĩa mwena wa Ndumberi. Hĩndĩ ĩrĩa Regina Muthoga na etagwo tucio na Sir James mekoragwo maikũngũĩra wĩini wao. Rĩrĩa Ngaroia Junior okire mũcerere na nĩ kũnyitĩte thimũ yake kuma gwa Phone Place. No hĩndĩ athire gũikara thĩ akĩgeria kuonania thimũ yake ariganĩrwo nĩ kũnyitĩte thimũ akora hatirĩ gĩtĩ athandana oya magũrũ igũrũ. Ongerera kaundu. Na rĩu rĩ mwene ũhoro haha. Mwene ũhoro haha nikĩo twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa thimũ ĩno yake by the way. Tondũ nĩ kĩndũ gĩa kwenderia andũ gwa thimũ ĩno nĩ nguo. Kira thimũ nĩ nguo. Na yakuo nĩ ũndũ wa wehe itĩ cia mbere kanitha-inĩ nĩ ũrĩrwo coka thutha mwene. Thimũ ĩno nĩ ĩrakuire. Ũyũ nĩ mũndũ wa gũthiĩ kũng'ang'ana harĩa na mũndũ wĩtwo Kalonzo. Tĩarie. Atĩ baragagana na Kalonzo. Kalonzo nĩ hĩndĩ araria. Nake Ngaroia nĩ hĩndĩ athiĩte ũrathandana. Kalonzo na
nani munene Kalonzo kagikirigite na deputy president nawe nä gä tä gä a Subuki oretha turari horo wa Ngaruya wana tuika munene andu tiga munene wa munanda asa turari horo wa forma Kalonzo ni forma kekwire Kalonzo ni mekite uru Kalonzo ni forma niä nä niä njitagwo Ngaruya Junior King of Kigoco mundu uria gutiri mundu ungi ukwendia guoya no niä nyendagiria Moses Kuria Kagura no rä u endagia guoya na kä thimå nä woraga thimu ino ri woraga thimu ino ri kegwire ino aya agore igi kuba wa Ford Press yes haya abora heja mbere cinyite cicie niguo haya nä twakånyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩte ya mũthenya abohorere nĩke tũmanyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩte ya mũthenya ũmũthĩ twĩna Ngaruya Junior na the baby of wire yes Wanjiru wa wire Wanjiru wa kirumia thĩ nĩ kũmanyita tũkwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩte ya mũthenya ũmũthĩ kũ nĩ gwa Phone Place nĩ rwaka Phone Place ndigũkĩte o nĩ ũraria ma tondũ Wanjiru rĩ nĩ ũnjĩrie nyaroka Ngianjia nyaroka ri auga undehe ndamwira atĩrĩ thimũ yakwa nĩ roragirwo kũrĩa gwa Kalonzo gwa Kalonzo gĩka atĩa kũrĩa kwa Regina kwanga nĩwe agatiwe gwa Sir James rĩu nĩ thimũ yakwa yakua ri na thimũ ĩno ya John ri hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndagũrĩte ĩno ri ndarĩhĩte mbia nuthu ndamũheire tũbia tũnini akĩnjĩra no ũhote kũrĩkia ũrĩhage o kahora kulipa pole pole niĩ John rĩ ndamũnengera kenguo nĩ nyenda wĩkangĩhutagia ndingĩkwĩhoka ciugo ciaku nĩ ciahinga warĩ wa ithe witũ ahingũraga ũguo ndiakwĩrire na rĩu ndorete kũhũra arete kũhũra mbica John rĩ igua mũcene John rĩ ngĩmũnengera 50 ndakoretwo ndarĩhwo handũ na gathimũ gaka nĩ macio akĩnjĩra atĩ no hote kũrĩha tene maigana asa atia kwanĩrĩra ma kwetia guaya rĩu rĩ no nĩ matatũ wĩrĩa gũcokanĩria matatũ nĩ cigana wĩrĩa gũcokanĩria kora atakĩrĩ cash nĩ ndeithia Wanjiru tiga gwĩthondeka mohoro ma hina ũmenye Ngaruya Junior kũgũithia thimũ akĩonanĩria andũ ndĩakwa hĩndĩ tũrarĩ birthday tamehingũre hĩndĩ tũrarĩ birthday nake handũ ageragia kũnjetha ũguo twĩna wanja atwenderie guoya akona nĩ Pastor T Karangu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩenderia guoya na rĩu nĩ tũmũcanũkĩte ũyũ tũtikaranagia nake twendaga gathiĩ agaikarania na nene agĩthiĩ kwendia guoya agakora nĩwe wĩku na mũkĩhingagia na mathiko mũgana nĩ mũkarĩanĩra na nene rĩu kĩrĩa ũgwĩka atĩrĩrĩ thimũ ĩno to nĩ yakua rĩ na thimũ ici cia kĩrĩa cingĩkua nĩ yagaga kĩrĩa rĩ ũkuoya thimũ ĩngĩ gũkũ ũrĩhage pole pole ũthiĩ na mbere na gũtwenderia guoya niĩ John ndaigua nyoroka rĩ niĩ ndoria John kana no njũke John anjĩra ona Wanjiru Nyaro nĩ andikũĩ Karanja Nyaroka ndoka he John rĩ ndamuonia thimũ yakwa tondũ nĩ kĩngĩ tũma ndĩmwethe John tane tũtarĩria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tariwe host rĩ nĩwe host rĩ thimũ ĩno nĩgetha ũmĩgĩe gũkũ kwa John nĩ atĩa wekire nĩgetha ũgĩe niĩ ndamuoire 50 thimũ nĩ ya macio matatũ hĩndĩ yaimaga matatũ nĩ ũrĩkĩtie thimũ ĩno niĩ ndakĩrĩkirie no tũririe John nĩ kĩbaũ kũmũnengera kĩbaũ kũmũnengera gathate ũkarĩha kahora kũmũnengera icio ingĩ cia mũico mũrĩhia 5,000 tondũ ciratigĩte John akĩnengera thimũ rĩu oho anjĩra atĩrĩrĩ Ngaruya ũka ithe ndiagĩũka tondũ Wanjiru gũkaga ĩno thimũ ĩngĩ na rĩu ĩno rĩ ona yo woyo na ndamũnengera 15 ũrĩhage o kahora ũguo na njĩra nguhĩ tũkauga atĩrĩrĩ gũkũ gwa Phone Place rĩ no ũke woe thimũ o ĩrĩa ũngĩenda twĩna ofa ĩyo ya lipa mdogo ĩndĩ waikare hau tondũ thikũ ici rĩ rĩu kwĩ andũ mokaga makera mũndũ atĩrĩrĩ Ngugi niĩ no nyende gũtuĩka content creator ingĩka atĩa ndũkĩmbere wĩna thimũ smartphone wĩna mbeca iria wĩna cio ũke wĩigĩrĩre thimũ tera ũyũ ekaga magongona-inĩ tarehe kwa cionani na yakwa kuria rojo irio ndakũĩ
ndagĩkũmenya na akambia kũhũra kamwĩra atĩrĩrĩ thimũ ĩno ngũgeithio to ĩhũre mbica na ĩhinge no ĩhũre mbica ĩhinge akanjĩra atĩrĩrĩ ĩhinge nĩ ĩkũruta pin post rĩu ndĩrakuona ĩmwe kwa ĩmwe thimũ teno onawe ngaruia ndagacoke gũkwenderia guoya onawe no wĩgwatĩre thimũ teno gũkũ gwa phone place na lipa mudogo na mbeca iria wĩ nacio ũkarĩhaga kahora ũthiĩ ũtinda ũkĩenderio guoya nĩ mũndũ mũndũ ũyũ nĩ anyendeirie guoya na nĩkĩo ndĩ gũkũ ndĩratigana yakwa ndĩrahingũka nayo to thimũ ũguo no reke ngwĩre ndigwĩtĩkĩra wendagĩria andũ guoya ĩno kwanja rĩu aikaraga mĩhingũrĩte ũguo ate nĩho mũndũ aronera ũhoro wa Rigathĩ wega ĩyo ndũngĩnyita aikarĩte harĩa Rigathĩ rĩirũka ona gacagua gĩthi na ile yani ndio no ndĩrenda gũkwĩra ĩno thimũ ĩrangaria no ĩnjarire bũrũri no ngaria nĩ wakenire mũno na rĩu tũgoka kwĩra mwĩroreri haha atĩrĩrĩ atĩ thimũ ĩno onawe wĩ mũrĩmi mũnini no ũhote kwĩgwatĩra thimũ teno nĩgetha tũtige gũtinda tũkĩenderio guoya haya nĩke twambĩrĩrie na introduction nĩgetha tũmenye nĩũĩ Ngaruia nĩ ararũgama gĩtĩ kũrĩa Subukia MP na nĩ arapeire igũrũ mũno ndũngĩrarorire MC Ina Kigathĩ awanjĩ ndũngĩrathirie MC arĩ mũndũ nawe kĩrĩa nĩ ikinya reke tambe tũmĩre congratulations tondũ gwĩtĩkĩra ona gwĩtĩkĩra that's a bold step na ithuĩ twĩta timu ĩno tũrathiĩ gwĩkĩra campaign ithuĩ tũragwĩkĩra campaign free of charge ndũkanatũrĩhe no nĩ atwĩre atĩrĩrĩ manifesto yaku ya Subukia nĩ ĩrĩkũ tũkeraga andũ ũrenda gwĩka atĩa karĩkĩ wakera gĩkiugĩra haha kwamba gwaka gĩcagi na mbeca cia mũingĩ wakabara rĩu twĩrĩga rĩ tũkũmba tũmũrie kĩũria nawe atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ no igaga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩkũrekereirie na thutha wa kũmĩkĩra campaign na gũkorwo mũkĩonekana rĩu to mũgĩthiũrũrũka ndwaheirwo gĩtĩ wĩ mũhe gĩtĩ on a serious note rĩu rĩ kĩrĩkũ rĩu mũndũ arakwĩragĩra rĩu werirwo wĩna ũrĩa wanjĩrĩire gĩtĩ nĩathiĩ nĩathiĩ wanyita na ĩkĩ ngwĩre Wanjiru wa waya manake tũnyatirĩrĩ Gachagua rĩ akĩrĩ witũ nĩguo na nĩ mũrata witũ na nĩ mũgĩkũyũ witũ nĩguo no nake mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki onake ũcio twaneyo rĩ no witũ nĩ mũine na Kindiki we of course no atoĩ ngũmeno ndũramenya gĩkarĩte thĩ nau we njikarĩte thĩ nau ũyũ ko taraigua tũranyitirwo nĩ jamu ira arekirio guoko ũguo rero aya thirikari nĩ kũhũrĩrwo tharuti ũyũ we ndũĩ nũ na nĩ thirikari haru ĩrorũra tũraga Mũrang'a na Kabati Keno tũraga Kabati Keno mũrarĩ jamu-inĩ nĩ tũtarakĩhota gũka tũrarĩ hau no ũyũ ararĩ jamu-inĩ ĩyo na ndiamũhũrĩire after ndagĩka igĩrĩ nja niĩ thiĩte gũthiĩ rĩu ndĩrĩ ndĩrĩikara hau jamu-inĩ nĩkĩ rĩu amba tũcokerie kĩũria rĩu nĩ ũraheirwo gĩtĩ rĩu gĩtĩ no nginya tũheo ti atĩ tũrĩahe no nginya tũheo point yakwa ĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe rĩ mũndũ ndathiaga na mwena ũrĩa ũragwa mũndũ athiaga na mwena ũrĩa ũrarĩa mũndũ ũrĩa thaa ici deputy president na ũrĩa ũkwapishwo ti ũngĩ twende kana tũtiende nĩ mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki wanyita ona Gachagua tũmwendete nĩ mũndũ ũhanaga tondũ we wanaikarania nake nao ũyũ anagĩra na nene ndũngĩmũbuata one kĩani ndiendaga Kindiki number one Kindiki hakinya nĩ mũhoreri na ndarĩ siasa thĩinĩ wake kĩrĩa gĩtũmire Kenyans aigĩrĩke twage mbeca nĩ tondũ wa siasa nona John ndakĩendia thimũ kwĩna siasa tondũ nowe ũkĩhinga wĩra nĩ ũroma so kĩani ndiendaga Kithure Kindiki nĩgetha oke ambe ahorerie siasa after mwaka ũmwe rĩ tũgathiĩ ithurano ngambĩrĩria gwĩtia gĩtĩ gĩakwa kĩa mũmbunge wa Subukia mwaka ũyũ ũmwe wĩ haha Wanjiru rĩ na rĩkorwo karanja no tũthũkũme in one year twakĩona mbeca cia campaign tũthũkũme mwaka ũmwe tu siasa cia Kenya ciambe cihorere tũtũraga siasa by the way tũtũraga siasa kuma rĩrĩa twambirie mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki angĩtĩkĩra kũringana na ũhoreru wake ambe tũhorererie siasa ici ciambe cool down andũ matirĩ na mbia andũ marute matirĩ anything andũ ma nĩguo nĩ ambia kũrĩa gĩthũngũ rĩu ndĩrakwĩra na ndĩrona ũtongoria thĩinĩ wake Ngai ndũĩ nĩwamenya ũguo niĩ ndĩrona ũtongoria thĩinĩ wa Ngai ndĩrona ũrĩa aratarĩria na harĩ kũrwo mwaka ũyũ twamba kũrekwo tũthũkũme John wa Phone Place endie thimũ tũtarĩ siasa na rĩkorwo mwaka ũmwe tu na ĩmwe ya mũndũ
to Kithure Kindiki as my friend ni mwaka uyu at least twabe tugie andu magia kanyamu no anyita number 2 mundu go to Kithure Kindiki uyu witu no wa kirima gitu Baidea kwe ni wa kuria Tharaka-Nithi na gikoyo gitu tukorwo turia mahiga matatu Wanjiru ni ndoi ni kitutariria kirwara akirwe host ni joe gikuye buna meru mia makiria nake ya oe ma kile jaga itungati gikuyo eri mutioke tumutaikia warigai na tubure na tatha Wanjiru inoke ya mukoria bu abatigana na Wanjiru Wanjiru ri ni amahiga matatu mundu guto Kithure Kindiki ni witu no wa Mount Kenya na kira ni kirangene nyingi gatura kau kao gatiri gekora atiga kwa nonene atiga kora gatura kau so mundu guto William Ruto arekire nyarekire wega muno twambe turihire andu acio thiri matura masapotaga na guku kitwa support ku kwao kitwa kwa na ku kwao at least Kithure Kindiki tu support andu acio ku kwao ni uguo riu tigana siasa riu tigana cio uyo igirira siasa ndeke ngweka kahari abohorere ni ugutura abawiciragia atiri utire atiriri keko na keko horera no hindi dana yo thimu thank you no cio mukoragia nake uyu uri no na Murang'a uyu rugamirire mwaki etagwo atia Kang'ata ari metagwo atia aya marugagira county CC ini waragine ma CC gai kwira ni undu wa kimorori ndi kora tikiti haro ne hige ndi uyu uri ajira kiharo gisawa ubuthe bukwariti ukiba guku bubarau ngioka ari kora tuonana na etagwo atia tundirikania muigaire mugi wa Njoroge na nyanja kugeithia ndacigeithika mugi wa Njoroge mugi wa Njoroge ri munene gwethaga na riu muigai matinahota kuonana ni munene ucio gwethaga muteithia munana au ni warorete mugi wa Njoroge ahurira ajira tondu ng'ania ni murata waku ri ndamwira atiriri ng'ania niwe urenda ireke ndimuhurire iyo thimu no tondu kumana he kuma kibeti ri ni mheshimiwa ni minister ndinambia taki we ini mundu ucio riu ri mugie kwenda kibeti handu hau na nigikwamite na mundu ugituma one kibeti ri ni ngaruia yonge ni uyu yonge orathi waku ngwetire ukiore orathi waku gikihinga gai ni ndana kana ngaruia mugie na kibeti anyakia kindu yajikia kindu riu mundu ucio ri no ni mwaura wakiyarai garu rugamire kiyarai Kenya ngima ahuragirwo ri uyu akoya Kenya ngima etagwo Injinia Mwaura murata wakwa ni murata waku endete rumuru utaki ruriku tukininja ucio nani na makune kwenderia ndenderio mwe ngaru ya agenyonera chance reke endete rimbo rwaku ni kwanyitanire na no mora kiyarai rimbo rwaku nigetha rwende ri atorio ni mutumia ungi murata wakwa piu etagwo Maria wa Mbui Maria wa Mbui no urugamire mundu mamo kini connect mangai ni connect jithikiti gwe wenderia ngai ni connect kuge jithikiti riri ugo ndimusambagia riu Mwaura ri already mumana muigai tono wa kiyarai ri twamura mundu wa ngai kuigana na tuhana ri ngaragu nuki na miuko ndirikindu ri muigai ya guthukindu ugo guthirwo ri tugikindi gugu munene na ni ndaguthi nikio nyonire tufia twakuhota guka gwitia thimu iri guku gwa Ford Press na nikio ndagia na mwaki wa guka kwa John tono akani mukana ndane haya abohorere tuko turerere horo wigi kioneki giaku ya subukia ni gutwira ni wega ture murori kwina Chris Overs
offers mweri wa November itagwo Black November na guko gwa Found Place mundu wothe riu guku nike tugutariri riu nithu turakwira riu guku gwa Found Place gwa kinya November ri ni ukoragwo kwina mieke ya andu kuhe andu ngurani kwa muhiano ni mari na products itagwo lipa mdogo mdogo na niyo ndeigwo kiuga waiga atiriri ogo ni ta thimu teno ri itagwo Fold 5 no ke guku gwa Found Place ino ni 5 ni 5 6 ne kunengero 6 tondu kirura gitumura ri ni arahurirwo nona ni engineer reba engineer mugandire muthomo engineer engineer abotigare nayo rigo kwa Found Place kwina opportunity ya kwira twirorera ati no uke wethe thimu oro yothe urenda ngaru yerenda Fold 6 neno ni Fold 5 ni ukuneo takiumite guku guku ngaru ya mutimuhorerie Ekiuma 6 hasa duma 6 woya 5 hara siuma igire woya 5 kwena lipa mdogo ngoni kwena tino kwa Found Place kwa Found Place ugire ndathi muta Samsung no bite Samsung kana Samsung kuligana kuria umite ino ni Fold 6 oke wambiririe kuriha oro kahora ugo ni kwani atiriri we wathie taru we tondu we wi muinire wathie waina kuria tanjira kuna Kimorori kana Makavira kana Burudani wari ho ngiri ciaku 30 ri ya sumu rihagwo 30 kana ngiri nguha ici iguru 200 wale wa Greece yakumagana meriri uka kwa John wa Found Place ukamira atiriri ndogekere magana meriri ucoke munengere ithano ogogera ndau ogo ni thimu teno ri ukamunengera ringi ogo ri ukaiga ringi ro uge ringi ukurimuhe ya ngiri 20 wa wathi wa ina ngiri 20 ukirikia guo kuriha ri iyo thimu ukarikiriria kwina lipa mdogo ogo niko turathi kindu gitagwo kwina crazy offers offers tu national wa November ati mundu wothe no hote kuigira thimu mweri wa November na o November yo ngugiri ni gukorwo na muthenya wa andu othe singo kuma mweri 8 nginya mweri 12 ukaririkania andu atiriri to nginya ati ugikorwo wi wendo-ini mundu ni etiritaga ugakena ito ri ru mundu singo angigika ati angigitiriti wega ugo koega thimu ngaru ni ari mutumia undamenyekaga tonda icio ndeto ndamirira ogodareka arugama kuria subukia ri gutiri inde tugetikira gukunengera giturwa kiu utotunete family kora kimonaniria siasa ini no nginya nigiro ndamenyekaga ndamenyekaga ndeto cio cia bia ri cia family ri ndikuroraga ndamenyekaga uri athi ugwete murugamo mwe mutumia wakwa ri wikaba kwaria ma ni ndamuoveire kugwa thiku ici no oragwa ni ndiagwa na giti nake arambiriria kugwa ki na giti ekite uguo akiina ri oguo ri ugekora nyetega akagwa ngaruya taru kuri igongona-ini ria Sir James ri na Regina Wanga niwe agatiwe ri karari horo wa waru-inu kari waru-inu aragucia mera kari waru-inu ngaruya ni mwina mutumia kana as riki kiri ororio wina mutumia kana wina atumia kari kimwaki ajihoro ondo ungiona ni ahikanirie tene muno na miaka 17 kiatenda anogie tene yana gire riki kiatatangaga muno wewe mwana ire na mundu yaha atiriri twina single ladies are you single not even single ladies even the single gentlemen no abohore ni tukinya hau uguo kuma mweri 8 nginya mweri 12 you can imagine Found Place ni rakwira atiriri you can treat yourself atoginya tuwetere mundu akugurire thimu wakagwa Found Place wina opportunity yaku na we single lady we gurire thimu yaku can you imagine we single wina thimu teno hapo kunanga kitu inakuanga poa na mundu ni iguaga etete mundu ta wigurire kindu no thiko ici andu uragurirwo kindu ni mundu waku mwahitania gagwitia urona ro test cireko ni ya uria haha uragurirwo kindu ni mundu mwahitania woneka ni urachitire agagwitia nginya nguo taru agithimo gwa guchitirwo ruge uyu angirutithia indo ciothe mwiri ukawetiriti gogo wa Found Place no wegorere gathimo urehe headphone utigia kuonekana tikwanekana ando bakoretwo magetha matha hingeha utigia kuonekana
Ni ndũngĩnyuĩra cai. Tondu arĩ ti cai mundu ndari atanga tondu na ninaga kigoco muno uyu ni mundu twambatagia nginya iguru no he mundu ndoririe atiriri ngai angiuka ta thaa ici ngaru ya rainithia tondu hinguragia maitho ri yuna wagite tiri ngatho ici ndacito nari mukurima ndoria atiriri ati no akuo mwathani angiharuruka uria agoka ta muici athiku na kwarengia mavitu Mato. Mavitu ni mato. We mai. Mai maya bora hewana ni jo. Ndairo ni muthuri ungi utie kundu ungi. Ebora mai ba. We na mama na hinga ngaru ya ambiriri kuinithia ngugi. Withukona. And he is a serious man. Ndiragwa ndahinguragia ritho ni roho. Ngai. Ni ndoragia atiriri mwathani riurire gwa. Paulo andikeire kanitha wa Filipi. Kwaja mundu murathime aigite maitho ni tugakiuga ni murathime ngiuria muthuri toikarite nake twari mundu uria no ruhia-ine nake tondu kindi ndi wa ruhia nditindangikana ta inyu ndikanaga ta inyu iwe ndwe andikaga tondu riri ngiuria muthuri ngetiriri muhonokia ngeikuruka ngaruia no athiku akamwira tiyo raina okay twira gwatiriri tuthikiririe kiria mundu aruga no ti tondu tungibuata uyu ni tuora tondu ngikorwo ningi uriendagiria andu guaya kira handu athii twamubuata ni tukura kiuria kingi haya ndikenya bedikani all the single ladies ni murero wajiro wa waya muke kuwa phone praise na phone praise mrakwe mweke wako ati no uke uge ni thimu iri kurenda oguri gatogo ngari ya thura phone 5 kwina thimu cia mihirigo ro yothe thimu ri yothe ri ni legit wako phone praise ni kuhe mweke wako ri thimu yaku roka hora na warikia kuri thimu yaku ukoya thimu yaku November ni kwina kuhingurirwo mweri nyanya nginya mweri 12 mundu wothe single ni arehe opportunity ya kwejitreat atoginyo ko ringi ugurwo ni boyfriend kana ugurwo ni big mama no uke guku uhe opportunity uhotithio kwigira kindu kiro tangihota kwigira uhotithio haya ni kindi mure kindu kigikorwo kwa phone praise handu hakunengera tau hena mbica cirathirukaga nenda-ini tari njega let me address the issue abotigane na ucio mbica icio ri cigiko ciketwo thiini wa group ri thiini wa cio ri you can imagine how ungikorwo embarrassed thimu yaku ina mwana phone praise makwira atiriri twina tablet guria mwana waku ga tablet ga guthakaga hwaini na tablet cikuriga ogo mwana waku no miaka kenda akanegero tablet kuringana age yake nigetha riri kwa afford riri tarugaria no igwe mwana waku akwirite atiriri baba hawa anti wako kwa simu yako hawana nguo ni nani Anu munengerire nikio twina thimu cia ciana nikio kwina tablet cia ciana na riu na ringi thimu bica ta icio irathiruka uko nenda-ini we ndramenya ni ci group ini iyo ni uracionire ni ndionire ndagia ukondo wado nimeka ndagia ukondo nete oho ngugi tutanathia ngoru ya kiaria ri mweri uyu wa November ri no guo kwina ofa guku gwa phone place tondu turenda gukiria kiria riu yothe koguo kwina kindu giothe ukugura kina ofa ni discounted wa November nigetha twikire ati stock engejeru niguo na thimure yothe ungienda guku ukomioe ni uronire mbica ngoria abo ture kanio ri tigana ndeto icio tamba turia atiriri manifesto riu ndo ciri meka uru by the way riu ri one abotie ngugi ndo ciri meka uru ungire ati abisa na ciana ici riu cia riu ni irona na ni njuhigiriru nikio turuga guku gwa phone place kwina thimu cia ciana tablet we wamenya riu ciana ciaku ni imarire kana akorwo utumaga na kana we ni utumagirwo bisa icio iratumagwo ni utumagirwo mbica mbica ni utumagirwo mbica ngaru ino kona uihuritwo ni roho mutheru gwacoka gokoga munene aria tiga kureka already ciayo riu ni tukaiga atiriri we are saying mwana waku tia kumunengera thimu yaku everything is happening on social media ugoka gwa phone praise ukaheo kindu gitagwa tablet ka mwana kala kanini oye mwana kuringana na age kana ngire tablet matoi ni gatoi gako kahano na no tunengererio asa taboni yako kahana tunengererio ga tablet gako kahana gako kahano hena tofauti yako gako kahano no na yo ngima ya mundu mugimari ko erike ni tablet ni wendo ni tia guturia thimu yaku ino ni tablet ya bwana
Rĩu bwana kadipendaga na age. Te depend with the age. Aiko mwana waku ina miaka 18 na aiko na miaka 12 wako phone please ukanengerwo tablet ino ugathi ukanengera mwana waku aga ina games ciothe ungiciria ino ri tawo ino ni Ford 45 ino ni 60 68 miteo uguo miteo uguo ukienda wega ndogetha ndukage na ngaro yogorire twana twaku thimu ino tondu umenya thiku icio na koguo ni ndi twana twana ni njui ndungiaria ine ni undu wa nginya ukumanengera thimu yaku message ipopagi guku iguru makonaga na we urio mundu withuragira ndagukwira mathimu kahari mundu withuragira ona tamuria tiriri anatuma mbica we ni ana gucituma we wanatuma ngaruia bicisia wanatuma mbica anatuma mbica wi handu we uguo raigua anatuma mbica handu twariaga gatheri na wa ndeici Ria wiki ukaihuririrwo ni wendo ngoria kadaceraga na mundu munini haya riu aboture kioneki giaku gia Subukia ni kiriku watuika MP wa Subukia ni maundu mariku andu a Subukia mekugunika na mokumana kuri we ndikiriria tuheo horo Subukia ituri maundu matatu number 1 60% ya kundu gitagwo Subukia matire thitima 60% kou ni kuga hari igana andu aria mena thitima 40% no nyita he kindu njui na no korwo ndukiui gukorwo ri urata na andu aya atukoragwo na ariku PS wa thitima murata wakwa PS kana CS wa farafara murata wakwa mundu atumaga ndugu nao nigetha mundu ucio gikaro rucio office kumukaira atenyura da transformer mundu ucio ni agakuigua so kioneki giako ni gutigirira mundu uyu naria magakorwo hindi iyo uri tuma ndugu na andu acio o to gudiroka kwi John akajihokera kumunegera 20 akajihokera thimu ya makire magiri 200 tondu mundu ucio ndi mutuite murata wakwa wanyita kiria gitumaga andu ikimateithike ungirita kurugutagwo kiharo ukoro ndindi nyoro ena wiguano na mutongoria bururi maybe na munini wake na cabinet aria mekirwo kiu nikio gitumaga wone kurugutagwo kiharo ndindi gutiri hindi akagira poster agithurwo riu we urenda gwika ate Subukia thitima nao garuya ni anirira kunina ngwatira na mesuma Subukia andu othe a Subukia kugo tiga konda kagwatira kindu kiria kia mbere tukahorana nakio Wanjiru right ni kindu gitagwo ngwatira bethe for the sick era twirorera kagwatira ni gatawa gekagirwo gakan yo tagako guo gacoka gekirwo gatinirio muringiti rutambi rukaimira haha iguru gwekirwo maguta mataru runyua maguta matwa makiambata guo magiakanaga kau niko getagwo kagwatira arenda kunina uhoro ucio na no gacine ni koru muno na ni gacinaga nyumba ni uru muno ihinda-ini riri turi na ngikorwo we ugithoma twathoma na kagwatira kana ta uria wari wa steel no arutambi no ni wikitwo kirathi au menya mahinda macio ni mathiru so in Subukia korwo tuhota kuninira andu acio kagwatira andu acio othe tumekirire thitima ukumekirira othe thitima Moses Kuria ri ni karuheni murata wa hau koguo ni bwana kau ni karuheni undu ungi wa keri Moses Kuria ni murata wako Moses Kuria ri atonire giti kia mubunge ri niguo kwari na thitima ici cia uhuru tuti gutiri muci ono mutari thitima misi yothe ina thitima gutiri muci utari thitima no nyita uguo niguo urenda gwika Subukia uguo niguo turenda gwika number 2 thini wa Subukia kurigicĩirio nĩ irĩma na handu Catholic mendete muno hetagwo Shiraini kunithia mahoya kuona ni kunithia Shiraini Shiraini iyo ri niyo ndakwa example nayo ri ukunukaga mai mai makuni tunyua ni matheru na mai macio ni mo matheru andu a Subukia gutiri muci ono mubati gukorwo tari mai tondu mai marakunuka kwa nyiri maini mai mana mananidio gutegwo
Rwanyita mothe maikũrũke mĩciĩ yothe na maĩ marĩa tikĩrwo marahũthĩra mũikũrũko ũcio moka magatonya gwaku so maĩ macio ngĩtiga wekĩra kanyamũ karĩa ga sprinkler yes gagũbĩra maĩ so ũratiga wekĩra kanyamũ kau mũgũnda maĩ magatigwo magĩbĩrĩrĩka kũrĩ nyeni ciaku na thũkũma ciaku koguo ũrĩmi thĩinĩ wa thubukia Number 2 maĩ ma kũnyua na maĩ ma kũrĩma. Mũndũ nĩ agathurwo. Maĩ ma kũnyua nĩ agathurwo tondũ rĩrĩ ũrorete thitima rĩa tũmatĩ. Na maĩ nĩ ũtũro. Ndingĩtega maĩ. Moke maigĩrĩre itangi-inĩ. Maigĩrĩre itangi-inĩ rĩ, thitima ĩrĩa wĩkĩrĩirwo rĩ, angĩkorwo matirĩ na hinya wa kũbĩra rĩ. Ndonyita nĩ gũteithia ũgĩthiĩ toro, ũtige wa gwatia ĩrare kĩbĩra mũgũnda mũgima. Thubukia gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga. Kĩndũ gĩothe gĩkũraga thĩinĩ wa Kenya. Ngai nĩatũrathimĩire thubukia. Nyanya ya thubukia ĩkwehana number 1. Cabbage cia thubukia, mboga cia thubukia, matharũ ma thubukia. Thubukia is the best ĩkĩheo na ĩkĩrĩrwo ũhoro wa kĩrĩmo. Mbonyitĩrĩre rĩu assume Ngaruiya nĩ atuĩka honorable wa kũrĩa Subukia. Ndiĩ kana no anjoere thimũ nĩ ũkoyaga abotigane na thitima na kĩrĩa thimũ itũ rĩ nĩ twĩna ngũgĩ rĩ kana ũgatũmbukagĩra thimũ nĩ ũgatue tondũ tũgũthiĩ gwĩkĩra campaign nĩ ũkoyaga video ĩno nĩ ĩgũtinio nĩ tũkonaga tondũ nĩ ũru mũno Ngaruiya na tũceraga nake ngũgĩ atuĩkĩte rĩu ningĩ nĩ twamũthiĩ twamwĩtwo nĩ egũthurwo maũndũ marĩa namo nĩ maũndũ mega na ũroraga ta gakwĩraga atĩa Mũkenya angĩenda to wa mbere kwanja kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ na thitima kũnengera mũndũ maĩ na thitima nĩ wahotana Wanjikũ nĩ wa mũnini nĩ wa mwĩka atĩ ngoro yake koguo athurwo rĩ ndĩrenda atwĩrĩre gũkũ gwa phone place atĩrĩrĩ nĩ ũgatoyagĩra thimũ tondũ ahana gwĩka atĩa tondũ ekaga atĩa we abohorere tũkwenje Kenya bendige kũmwĩka atĩ reke ambe atwĩre kana nĩ agatoyagĩra abo twĩre ũrĩa angĩka atĩa we ta twĩre aikaga atĩa Wanjirũ kĩwenjwo Wanjirũ menye tũgũcirĩte hũrĩra rĩu wĩnjĩte Ngaruiya Ngaruiya endekanie na kĩoni aya njũria atĩrĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ ngwĩte rĩu no ũcenjirie maũndũ mau Ngaruiya agakoragia nginya wĩirĩte rũrĩkũ Ngai atĩ ũnjĩ nĩ wa Wanjirũ ũrĩa wĩinĩte nĩ Wanjirũ wa ũrĩa wĩinĩte ũinĩte kĩ ate tene kwanyitanire wainire kwĩna views cigana ũyũ asa no ambiria twĩre ũguo tũreka rĩu atiagĩra no ambiria twĩre ũguo Ngai ni Ngaruiya reke ngwĩre Ngai niĩ nĩ ndĩrahũrĩra Ngaruiya ũguo thaa ici ona rĩu atakĩrĩ areciria ũhoro wa kwĩrũgamia atarĩ areciria ũhoro wa kwĩrũgamia ũyũ ate munene rĩu ngo kĩendaga tũbange atĩrĩrĩ reke twambe tũrĩkanie na ũrĩa etagwo atĩ na Rigathĩ ĩndĩ ona ingĩringĩre gathimũ ngĩrigwo kanũ njaragia waragia nake inyangĩra arĩa twarĩ nao ni njaragia na Ngaruiya na mena Rigathĩ kana gakĩra mũndũ mararia na Rigathĩ kana andũ amaka atwĩrĩre kana akamba gũtũmbukĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩũka interview amahorere anjĩria atĩrĩ nĩ ndacererwo hanini nĩguo ambĩte gũthiĩ kuona PS ya Ngawake ũyũ wa Kĩrĩnyaga ĩrĩ gũkuithia etagwo Mũthoni ndacoka ndaingĩra harĩa Ndama wa mobile spares twari hamwe nake Ndama na mũndũ mwĩtaga Ndama amwĩtaga atĩa Mũgathe Eta Mũgathe Ndama mabaizi ndangĩmwĩta Ndama Mũgathe kuma na Mũgathe ũyũ nginya ndarokete kwa Jimmy Promito agathiĩ kwa Jimmy ngari ya Ngaruiya nona nĩ ĩrĩa ndungu ngaima ngari irara raini ũguo kũrĩa irapaki okiria mĩrehete amenya nĩ ũraingĩra we ngari wa mbere na tiwe wĩkuaga ũyũ Ngaruiya nĩ ũtwĩre nĩ ũkwamba wambe ũtũige ta arata atĩ ndũgũtwamũka ithuĩ ta arata awa mbere okire Bucerere ũrĩa wanjĩrĩte ndũĩ nĩ endagĩria okire Bucerere ati kũrũga ndũĩ ndamakaga enderi ũguo ekũrũga makaga tondũ naigua rĩ dancer ya Wanjaro rĩu endagĩrio rĩu guoya kũrũga ugaga rĩu nĩ dancer Wanjaro nĩ njĩke atĩ no nĩ mũtongoria tondũ eraga kũrũga atĩa
Gicererwo. Kurugarana atabujira gicererwo. Agicererwo. Oka nona okire kindu okithwa maybe twametire 2 hours. Oka ari agioka kahori akiuga aima kuona PS Muthoni. Aicoka agithie kwa mugathe. Mire Muthoni. Yes wa health. Agicoka ima kwa mukuona mugathe. Acoka oka kuona Moses Kuria. Na niwe wa ngurira karaji hari uguo. Na theci ndenda guthii kuona Rigathi afternoon. Tajira Ni ndakwira ngika interview ndainainaga. Ngugi nawe urehaga gwibanga ri. Ngugi nawe gwibanga. Naona mundu uria muikarite thi na. Uyu maikara president. Mundu marianagira na president. Na president. Kire nyendeire ngaruya ri. Na ninjiraga andu nguo ri. Ninjendeire ngaruya kuitikia. Undu wothe utangiitikia. Na tariu John wa haha phone place atangiitikirie. Ndangiri haha. Waje ukona andukate no yothe uguo Nairobi. Ngaruya kiria kiteri. Na ni mundu wa bawi. Yes. Ni itikitie na wendo ndu witwaraga kinya. Ngaruya ni kumukataru idia kwithania njirite thambie Moses Kuria moko. Tamakana ni kwina weitania njiraga muthambie nguo iyo ni kuria Facebook. Agirio ni ndangaruya ije ndio ho. Ni ndio ho. Ni mundu witomaga na niguo turera andu meto. Kana murume. Ri muthuri ucio wake ri oka nake ri mundu gwitwo Boteri. Boteri ni makire tondu ndireciria. No ari waziri. Ndukajambirie muthuri kangwaruke. Ukumwaruka riu. Ndamureke ngwire Boteri ndareciria no akinye waziri. Riu akinya ri ni nani ri ni ndirona haha ri. Nwanyita. Ukimwira atia? Ngira waziri atiriri tigorimu twetere mai mo maya. Bakuri ni weno. Waziri ni wewe. Weterire wita. Aumena ku oke anambia waziri moko. Ngugima nuwe muthuri ucio. Muhecimiwa wothe angirio ni ndamwe nake ni ugucira. No wa munambia ri muthenya ugitware gwaka. Ta imagine ajikago ahinguranagia thimu ino. Ugitware gwaka office. Ate thiu muthambie ru ikuria Facebook make. Oyo ni mundu wa gutuma nginya mbote wako. Kwanja na uhoro ucio twariria haha. Twariria haha kada kuruya. Oyo ni mundu tuikarite na waziri hau. Tuikarite thi nake erage mbote atiriri amunengerire mbote niwe bari na ngari yake. Amwire Joera Furona. Au ngari. Ngari ya mateko. Haiya. Maka ndari undu angiekire waziri hau turoranite uguo nakira no bura nagiria ningi muroro ngai ni amigirire ngo takaria ndangite ni andu aria mangituma wiire emene no njuri atiri ahota ate kumanuva nginya ugathi gwi president niguo ajiri head president yaku agwikirire cai ni gwake ni kuitikia na gutuma ndona thini wa Kenya wendo ugutoro guteithia witikie na ndukanareke wirwo ni mundu ona ngikorwo wewe na nokio wonaga mundu uyu athiaga nginya igongona-ini rinene akagwa mbere ya andu agacoka gukira na akehura nduru nathira mbere na mutu ni kwitikia akani nie ndagoire nie ndingirira kinya handu mbere ya andu Gachagua aimpichwo ni mundu gwitwo Senate muthenya ucio haya mbonyitirire nyambere iri guku wa phone place ni kuri nyamu speakers ya Bluetooth nowadays ri matuku-ini maingi tene twekiraga speakers no twekira speaker ugatambia waya cube twekagira cube ugatambia waya riu guku ni kuri speakers ya Bluetooth ciendagio ni phone place ati tari gugu we Wanjiru we muina we muini Ngaruya urabatara gwikira rwimbo thimu-ini yaku uga connect na speakers ya Bluetooth njega muno muno hu aikoro he nenda speaker woka speaker ko na hena kindu kitagwo soundbar no ni ki ufa ici cia tene ri cia turaga cikagirirwo waya no rigo kuni kwina soundbar ucita uri citagwo kiria soundbar twekagira riri kibox kiho ha iguru tugatura karima ugekira mai karinga kuringa afu cube gitu na cube especially cube gitu twigicagi kia na keri mundu ni acokaga ugiakite ugacoka gwikira mbica ya muhiki uria wiciragia ni ukenda bari wewe wekirite u we ni ri ni ndatura piu ndiragiria Jordan ni riko Jordan ri wa ngui ini Ngaruya niwe wekirite
Ngai. Tukwendagia thimũ gwa Phone Place Jordan nake rĩ. Ingĩra. Jordan nake. No Jordan. John he rwĩmbo akorwo aina hĩndĩ ĩyo. Aina gatirĩrĩ. Rĩu no mwĩkĩte mbica kibu-inĩ yaku. Ni Jordan. Ndũĩ kĩrĩa wĩka. Ainĩte rwĩmbo rũrũ. Gwĩtua aina rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Nĩkĩ gĩkĩonire ũkĩgarũrũka. Nĩkĩ arabu climax rĩ no karo ũthiũrore YouTube bora Jordan harĩ ũndũ inaga akahiũria mwĩrĩ rĩu nĩ tiga kwanĩrĩra nĩ ũndũ wa rĩu kĩrĩa gũkenagia nĩ ũndũ wa kanitha witũ rĩu rĩ kĩrĩa kĩangenagia rĩ nĩ wĩini ũcio wake aca differentiate wa mwĩkagĩra ũthiũ na gũtwana tarĩ ciana cikarĩte thia wa mwendaga nĩ ũrĩa agarirũkaga wendaga nyĩmbo icio nĩ ha climax tondũ rĩu ũguo wauga rĩ nĩ wekera rwĩmbo ndimo nĩ agoragwo wega mũno twanyita kanyamũ kega mũno kararĩra wega niĩ nĩ njendete Jordan biũ no na tondũ ũretua rĩ taguo andũ a mũbira rĩ andũ a Man City rĩ harĩ mũndũ ũrĩa mendete andũ a kĩndũ gĩgwĩtwo andũ a mahinya rĩ kũrĩ andũ mendete mũndũ gwĩtwo Kamau wa Njirũ ndetiguo ni nani to ndete wĩini rĩ na Jordan ni rũbũ rwako nĩkĩwonire rwariaga na ngũri ĩtĩrĩrĩ tũkĩendagia thimũ namba ithe tũririkanie andũ twĩna ofa rĩ twĩna ofa mweri ũyũ wa November nĩ tuga kwĩna mũthenya wa single all singles mũndũ oke etiriti go single mũndũ tahikĩte mũndũ tarĩ na mũndũ na rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ watũngania handũ ũkĩheo mwana nĩ mũndũ akũheo mwana nĩ manya ingĩ we nĩ ũrĩ kana nja ya kĩhiko akiuga ena kĩũria ũngĩcokeria ngũgĩ Ngai Ekendera ndiru nau. Ndiru nau. Aya no le thia akiuga aya modiuma nago. How did I go? I told you. Athia akiuga. Kaja kamera umuthi urathi president. Ni athi kwa njira ni ukiangwetere ati horo wa president. Ai. Mutugati. Ndira gugu kwa Phone Place November tabotare. Ndogara korwo waratikira mundu advantage ukiwa riko utoragwa president. Ndakuru niguo no na andu mangirehwo haha. Aiki mangirehwo haha ingi. Maheane story. No maugi uria ngari ate. Yathe ndakatianagira ate naki. Good. Tuthi undu ucio ngi. Ria ni mundu uria woyaga CV nginya cia hikia kamera ati kure kwa president kurerekana mundu wa kuruga cai. Waigua aruga cai state house. Aigathie mundu uyu reke ndie qualification ndiki atiri. Uyu na ngeria CV irie nacio ri. Nyumba gwake ri andu metereire metere. Thindini. Na riu andu magethagirira ngaro yarie ni undu wa CV icio tambo tutaririe kiria November ati gugukorwo na offer. November ri you know ndenda gucokeria mweri uria turera atiriri. November ni mweri wa Phone Place. Wewe riragĩria kugia thimu yaku. This is the time ya kugia thimu yaku ukigwa Phone Place. Kwina offers kuri andu aria othe mekuingira thiini wa Phone Place nigetha magure thimu. Kwa muhiano thimu aikorenda thimu ya Samsung kana thimu yothe uria kumita kana ni Tecno kana ni muhirigo oro wothe ono ngithi thiini wa Google ure andu aria mendagia thimu legit number 1 is Phone Place koguo aikorwo wi hau no wende ku upgrade thimu yaku woka uko wa Phone Place no ukoroke ya thimu. The good thing about Phone Place no uko identify ni thimu iri kurenda wa identify ni thimu iri kurenda urihage oro kahora nginya ukarikia ni thimu ciothe ni thimu ciothe wewe ndari to kuriha John yakune thimu. Haya undu ucio ngi mwega ni atiriri kuma mweri nya nginya mweri 12 all the singles mundu wothe turakwira atiriri ta Phone Place to nginya utiritwo ni mundu ati nigetha wikare wega you can treat yourself value yourself jiamini kama garoia okay kwa Phone Place no kwa Phone Place wicagure thimu ire yothe wendaga na wicagura thimu ire yothe wendaga wambiririe gukorwo ugithie na mbere na kwigurira thimu iyo tondu November no yothe ni yakunengera andu thimu na ni namba cio cia thimu ci hau na advantage ya ukorwo kwa Phone Place magutumagira thimu wikundu kuria guothe urenda aikorwo within the CBD kana matura mothe marigicirie within 48 hours kana muthenya umwe ungituma hoini ri Eldoret muti ukiaria kuringana na mathaa makiria makiriho
Thubukia kwa gutire handu as long as waruta thimu guku gwa phone please urareherwo hari ori ukureherwo hari ori yes Thubukia edi nginya kou tugicokereria guka kumwira horo wigie content creators andura meka content ri because nowadays ta YouTubers ri urafata woya thimu gwa phone press ri can you imagine ni ukuhota John Tarahead monie riu ndurabatara ati gutinda ati angokioya ngakĩngũkia ino hena kindu ici citagwo riri hena mena kindu kitagwo ata microphone te ũrahũthĩra kaka haya ni weyo gaka ri nona thimu yaku ri nona andu reweyaga kitchen ukiruga nowadays hena aka ni utumire John ri no tukirihwo mundu rakerira president riu rucio ndagagithi gwa kidikiti ndukamwona akihiuka kou no cine no kinya mugure gwe na thuti ero ndio ya mu aba twendie thimu haya riu ino ri content creators ri nigetha hote gukorwo ndona we taru we ni you like TikTok na ringi no wende ukiruga ri thimu yaku no kumahicirio miheicagia haha iguru riu ri kaka gathiurukaga nawe gathiuruka nawe uguo gathiuruka nawe uguo hare hothi urathie drone ino nduke nguhethere kiugo study ya thimu no mu study ni no murie study utikiru kingi ngibwira nakena muhiki study ya content creators kwa jamu wothe wendete kuingira live study kana muhiki arakira muhikira rakiri wa mwenda uri ungi ti Jordan riu kira TikTokers all the content creators all the tani by the way ni no taru ni no nyende ona nyendete live muno tera ya yotheri na ring light ring light no na ni Jojo ni uka gututaria tu maundu tuigarora ha tukirikiriria ino ni ndui ring light ino ni ring light ring light wira wayo niki ya ukweruhia gukumurika tangario ni nabatara kumurikwo ino ri hindi rashutire ni rashuti na thimu ri then ikongerera utheri nigetha mbica yaku ikiria ndamionete TV ni kaide mwiko ntu mwega naki haria ino irengi hari hau niho mundu anyitagirwo moyaga naki hari engi uria John undu mwe na nganja ni atiriri ngaru ni athia gwe president ata hari engi hau ende marahuritwo mbica na president na mbica iyo nitukumietha ndi niki onagia president mutini niki okonia president inugu twekete oguo twari muranga kwa ndindi kono nginya njirwa gure twari muranga kwa ndindi twe muranga ri tukiaria horo wa mundu akimwira ati na theru iria ikoraga atumia ri uku mutito-ini ni ikoragwo kuo ni muranga ni kuri kaundu kau ka theru ukora mutumia mugunda akirima ikamuhikisha we no igwite ndeto icio ndikethikiriria ni ndarenda ndaingirira ni ndaikarire na ngaru yangimenyera ngugi mundu ndaguthikiriria ukamenya mundu ndaingirira oriri turarie na mararie na president hau ucio ri iria theru ngira munene atiriri munene iria ndona bice iria akimirorera gikena muno keguire ukinya he muthamaki wa bururi umwonagie na karorari na karora na no makoma ri arangire taki we hota gupenya ati ugathinya hau ekuyetekia na by the way ni ndakwira na atariho gutigatuike ni njuku ngaru ye ni akoragwo yetikitie muno niguo turatinda tukira ndukage gwika undu ati tondu nduri na kindu kana nduri na ki ni ona mundu angiuka kunjira atiriri ati Wanjiru no nyende unjikie ati ona ni hotage kuoya video to icio oyaga njira mundu atiriri make sure wina gathimu ga smart we ugori oriuga ona ndukamaindi no gukuona taru ule Wanjiru ugaga ri hari nduga tiga funda abohore riu ri we ne kaundu kari kuthomete we ri ne akufundithie kwendia nguo we ne wendagio nawe riu we anyiri oni atumite nyandi guoya hindi ngidoritie atireria kwirire umanyiri gwika atia uigurukia tairo anathia ni mahaire gete yongo reka ngwire kuruga unginde mundu akurugania makaga we wana makia kuruga ngia ni magi karire ta makite ni gucera na ithuĩ ngwika nja thino wenda gutura
uria weigaga niguo andu makuigaga nona kuiga kirathi giki andu mari kuiga kirathi kiu nona Wanjiru kaina nona Wanjiru areigire areshipa mundu othe aratea Wanjiru wa waya niki tondu we na murume ni meigite kamuturire kangi kega murume na murume na murume no wanyita uyu ngina kiendagiria karangu guoya tukuga uko twa phone Tewa body brace na tukauga mweri uyu wa November uyu turi ni wa offer aikoro we ni ureire wina tubesa tunini ukagukugwa phone place we thimu iria wendaga urihage pole pole o mweri uyu ri singles ni marakungwirwo muno ugoka ugetiriti na kuri ona offer ndukuneo na bei ya iguru content creators mere moke guku content creators ukai indo cianyu cikoragwo citheru na mundu ingirite live nyamu irahiukanio we kahiukanie ko ya thukuma ko ya kiuka woe nyamu teno irathirukania nawe na we thubukia yes no nginya kagwetaga thubukia riu nigetha ni undu wa kuria wa kura ici ni kiria ni microphones iguru ori atiriri he kangi gaka wikagira haha Ramenya na ni kari network ya thimu ni undu wa muthigari kunyitwo ndo akionekana waritio no kuri ni kwa ni thurakamenya ona ni tugukagutaririo haha ni John ni ukarina ndiko uyu ragetagwo karia ga gutu gaka ni gaka kanugu haka ni kwa riga ante ni ka muthigari yeni mundu wa sibukia itago sound ko athama ha Saudi ko tigana ririki Saudi kira Saudi wa phone place gutire kindu gitari kindu giothe ki related na ki aya abotige jetikie kana ni mamutiga hingi cia andu aya karia ga TV hari undu nyonaga TV ndathite gucera gwa ciana cia itonga itago riri gaka uguo niwe wa TV ni atwire ka no gwibanga no ndeto cia kiria thia kwa gaka ke haha uguo ino ino kuru gutie ki gutie gukoragwo gaka ni kuru gutiko yes wina PS yaku no guikara haha uguo ndio tondu gwaku gutire na kiundu na PS ni gwaka gutire for the first time wetikira ndagweka bato merute haha agerie tuone kana ndio ikumerute gwakwa ri TV yakwa ona ngiuria John ri ni nona kari mukau au TV ni ciana ngimagurire thimu ndio ciana ngurire thimu wow utire mwana utari thimu yake 4K mena 4K ciana ciaku kiria Moi maheni Gai na no me ni kugurite kwaria moko na ngai ni kwala ginya nyumba ciana cijo gutikiri kuta ciana ikuritie na ni irakuona ciana cia ngaruia ni huthu muno kore ciaragia gikuyu ciana cia ngaruia ciaragia gikuyu tata baba u nendete ruthiomi muno uyu waragia githungu aciraga oya inje ngwaturie kiria Kigo korotaithe na njira nguhiri ugu gutire na tumaundu tuu twega nginya urauga twa ciana cia itonga ri gutire kindu gutari guku gwa phone place na bei ni bacirire o wega ati woka ndungiinuka utari na kindu kingi na number 2 iko hena ndu phone place makwiraga iko ni kwenda thimu yaku ikire matuku maingi ni wego me charge na original charger tiga guthi kugura charger na guku mikira-ini ni mari indo ingi cietagwo earphones mena cio njega mena headphones cia kirathi kiiguru eni maundu mothe mena tha headphones tadu aria marutaga writing riu ni ndakinya handu haku hena there ya riri halo riu umugerengera ngaruia niyo ni direta athi nayo subukia oya ni moyo halo woko ni gwa coro Jori tarere hela yo cia eci tha kĩorengerwo ĩro rĩ tha ĩni na John ũkarigu tũtarĩrie ici rĩu no John ũkire nĩgetha tũtarĩrie ĩno ndĩramĩonete na mũgunyi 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 John karibu sana John karibu sana wow haya John ukwerwo ati horo waku
geithia eroreri itu no kimere ukiri oroku no CEO witu etagwo John wa Phone Praise andu maigua John wa Phone Praise no retikira guka YouTube for the first time retikira kwa pia in itogasti nda kuoni aya ngere amemerekia umenya hinya wake niguo turehete guku ya ni ndiabatara kuoneka hinya wakwa ni ukunginyia kuo hinya wakwa we na ngo ati alikuwa ja gwithaga karataria na karanja akinye information taria na karagu ora wadavua ho ora kiremba kihanda kiaga itemba ya 100 ema ndio watu mogwe karagu ri handu haone karagu ri kona mugunyi no iremba cithia iremba ri ngurani tariu kia ugirora kia mugunyiri kiremba ri kiu ko ni kia gikorwo giki yakwa na tena diredi mugunyi no akorio ni hana tena diredi ikarangu karagu karagu agoni neka kwende eje to joro keke gwa arahenia ana ile thio na mutu muthuri se ndangirera njuire maundu maria mumukuithagia social media ndangeta ukua njuire kangu maundu maria aigagirirwo social media agatinda akigirwo guti mundu ngirera njuire mukuri no rekira pipe mukuri no rekira pipe ari ona matari magurera diredi muguri ni wira diredi yejire fita wa gatara no mundu ingikanira ni ithamuraya ucio ndiendaga kihuti ithamuraya ndiramutwarite kuria kabebe indi riu ni nderaga Wanjiru ngamwira riu ni aratheririo horo biu na aranire araiga ithwe na ngugi maigua tugicukirwa hiki mukamenyaga turi ao aranire TV ni uguo twi live riu menye it is not news ni aradikreire riu ndangirwa ati ni ombite mundu fulani ni nani niguo niguo hana ye niguo wangaruya ni amahithaga ndiwe niki kwa mahana ate no ni oe ya kindehera uguo ni nguma na mheshimiwa mundu gwitwo John wa Phone Praise ambia tutaririe riu turi gwita mheshimiwa ile mheshimiwa ngaruya mheshimiwa ngaruya ye mundu wa ndege Subukia 00 subukia tuko sawa subukia si tuko sawa ni tukire guku ni twakena nyugu tutwarite na turi akenu kiria ndirenda kumenya ri ti maundu maingi ici giciothe ni by the gucoka rika ndimwera nyotumite Wanjiru ndie to Wanjiru ngina ruri gutire mundu toy by the way ni ndaniriire uguo yani agia andu kugia andu ni Moses Kuria ndamwendeirie guoya ndamwendeirie guoya anyagurire orire kuria naguo ni Wanziri ena gunyiro wathi mwiriku ni wathi mwiria na yakua to ni ragikuire ri ndakena nguheire kabau na wetikira kunengera eno no nginya tugucenjerie ri ile tiguo ni tho kendie guoya wa Phone Praise no ile niko dinayo iriku ile tirai ka trading sawa trading ni kugo tariu thimu ino yakwa ri thimu yakwa ni Samsung S23 no jike trading unengere food 6 ndiabatara kuongerera ki ukaga kanengera thimu yaku tukarora uria hana nukuringa kabitu no ate yagaruya niku au no amerumia biu hata ni aroragia thimu ino icio gigia thimu ino ni ciringi 80,000 80,000 sie bei mtu mtu 80,000 thimu-ini ugana igana ndo wathi no ngiatorore thimu kana ina physical damage rute no ri uguka to ingimira uguo no ri ino ni Galaxy Fold 5 ino karita negere eyo thimu imwakini yake ni Fold 5 ego gicicio uguo tukume various ciringi 60 tondu gicio ni gikuo ta ndorere ino yakwa ndorere ino yakwa reke ngurutire nigetha umione na ke ngaru yone adaso gukuhuthi ingione ya kuhingura karanja wa gwibanga ino yaku ni urorete thimu yaku ya goro ya mbere the first one nikio iyo ngongera ki ciake bicio de muira na muruci nyanjirire de muira ahirwo ni kagoni Dio utaithitwe we tia kugweta maundu bau utaithitwe ni kagoni aya ndejibu wake heire jimino wakwa aragia
ma. Ndoyo gukirwo ni take tatu tari teno weka trade. Ino ni Galaxy. Na nime I to confirm ndimu no ndarehirwo ni Jimmy Kago, it is true. Wow. Jimmy nayo yara thimu gathi ukiugaga. Agathi akiugaga ni akirire mũru. Ngwĩciria arĩ ho akĩgũra. Ino yaku ri. Ino yaku value yogwe hana ri. Ni 70. Ogwe no hana. Ugo thimu S24 tawi thaisi kwina ria njeru. Turamita S24 Ultra. Thaisi turamita ngirigana ya 30. Ukihe ngiri cigana 60. Unengere ngiri 60 na ngũnengere ĩno. Unengere ĩno. Ogina S24 Ultra. Aya. Iyo niyo biashara ya trading. Nĩ thimũ yothe ngĩthiĩ trading. Thimũ ciothe. Tena ya Wanjiru. Ona no iguthi. Oti thimũ hũthũ ta mwĩrĩ Etagwo Google Pixel. Etagwo Google Pixel 8 Pro. It's a serious phone. Eno ni andũ anini mũno Kenya. No ni good tero ũyũ. Tanĩrĩra ũyũ Ena andũ anini mũno Kenya. Eno thimũ ĩno. Ngari ri na ndĩmĩana na andũ arĩa me ngari. Andũ arĩa ona mena Porsche Cayenne. Dream yakwa. Ni maũndũ mothe nĩ ngari. Ngari ũmũthĩ nĩ ni. Ũmũthĩ nĩ mũthenya waku. Ũgaikara thĩ na MP. Ũtambũrwo gũkĩra MP. Namuthie John. Ngari ĩyo nĩ rĩkũ? Porsche Cayenne nĩyo dream yakwa. Ngari ĩyo rĩ ona ni kambuni tofauti. Iyo ni kambuni. Igwenda kũrũria, rĩu wenda kũmenya. John aborekererie. Ni ta paso. Thimũ ĩno rĩ. Ĩthondeketwo nĩ kambuni ya Google. This is called a Google Pixel. Okay. Kambuni ya Google nĩ marĩ thimũ ciao. Na ĩno nĩ one of the flagship ya thimũ ciao. The best phone ũngĩona market ngina thaa ici. Na ti thimũ hũthũ, nĩ thimũ ya mbeca nyingĩ. Tondũ ĩno nĩ thimũ no thaa ici tũramĩendia ngiri igana rĩa 20. Yes. Karitu nĩkeyũkĩrĩirie ũguo. Makia ngaruya biũ Ngai. Ni maru eno renda. Ngai niĩ ngwenda mũnene ta ũyũ rĩ. Kĩratinda ũkiuga. Biũ anyendeirie guoya tondũ yakwa ndĩrahingũka. Tigane na ndama. Mwĩre. Uza uthi kwa ndama. Ndũgĩtira kwa mũgathe. Yethe kĩndũ. No mamwĩta ndama kũigue. Mũgathe. Uga mũgatheri. Ĩni. Mũgathe. Ayo ndetĩkĩra kuga. Wambe wĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ. Mũtarĩrie tondũ hĩtu angĩũka muone mũtongoria wa bũrũri. Rũciũ kamũra akĩũka gwa kindi kĩu akĩhĩtithio. And for sure ũkaona TV nĩ ũkamuona hau. Rũciũ nĩ kũu. Thimũ ĩno rĩ nĩ thimũ ĩmwe ya the best, ĩkoragwo the best camera. Ona koguo na thimũ ici nĩ tũrendi haha by the way. Twĩna cio nyingĩ. Twĩna nginya ĩrĩa ĩtecirĩtwo Google Pixel 9 Pro. Tũramĩendia ngiri igana rĩa 75. Tarĩu ingĩende tini ĩno ingĩka atĩa? Ĩno no kũĩkĩra Google ĩkĩra valuation ĩno. Yes. Ta mĩke ĩna cigana? Ĩno ĩhũthũku. Mĩke thaa ici. Ti hũthĩku. Aca mũnene mĩke hau nĩho rĩu hinya wa mandacũ. Mĩke ũigue ĩtete. Ndiona. Ndĩaigua ndĩagwetwo. Ĩno rĩ aca ndĩgĩkinyia thate nĩ wamũhe tũnini mũno. Nĩ cigana? 45. Nĩguo nĩ 10 nĩongerereka. Ngiri 45 nĩ mbeca nyingĩ mũno. 45 ongerere icio ingĩ. Cigana? Ndũkahinyĩrie mwana mũthĩni. Na ũkĩnengera ngiri igana rĩa 10 hau. Nĩho tũrĩ. Ndĩmũnengere ĩrĩa latest. 10 igana Wanjiru kuo. Ũkwendera ũteno kana ya kũhingũka? Thimũ ĩyo ya kũhingũka kũringana na ũrĩa nyendeirio guo ya Ngũgĩ-rĩ ĩbatiĩ kũinũka nayo mami anyone nayo. Thimũ ĩyo nyendeirio guo ya ũru mũno na irobi nĩ andũ. Ũngĩnengera nayo ĩyo ya kũhingũka ũngĩka atĩa? Ona nĩ anengere rũciũ nyinũke nayo njokie Ngũgĩ. Nginya mũciĩ coke. Ũkahũra nginya kahũa. Ndikwenda ĩno yaku nguo. Ĩno ya betoro kwa ndama ĩkĩrwo kĩrĩa. Ya betoro kwa ndama ĩthondekwo. Kwa ndama ĩthondekwo gĩcicio. Maithe maithe ndathondekaga gĩcicio. Nĩ. Nĩwe wĩkagĩra mũndũ. Inyuĩ nĩ mũthondeka icicio? Ithuĩ nĩ twĩkaga repair no tũtiendagia spare. Okay, spare ciendagio nĩ Ndama Mobile. Twendagĩria spare. Tũgũraga spare citũ kwa Ndama. Tũgeka atĩa? Tũgekĩra. Wanyita. Ũmũgũraga kwa Ndama. Ndaiga atĩrĩrĩ. Thimũ ndĩgũragwo kwa Ndama. Ndama ndathondekaga. Rĩu ĩngĩkanyitwo ta njĩra rĩu agekĩrĩra andũ thitima. Ndama wĩra wake ti gũthondeka thimũ. Ndama wĩra wake nĩ kwendia spare. Akanyenderia niĩ ndĩ bundi. Nake agathondeka thimũ.
kwendia spare yes nä kä rä a andå manjugä å guo to kå rä andå mahängicanagia John na ndama nwanyita na andå erä nyarata muno nwanyita no wä ra å rä a John ekaga rä tiguo å rä a ndama ekaga nwanyita ndama nä kwendia spare cia thimå å nake nä kwendia thimå bas twanyitania nginya hau so to me ni ndi sawa haha igana oye kuongerera rĩ niho ndi kabisa igana igima abo mwire gaka karaima mbeca cigana tondu gaka yakwarĩrio nĩ ũriganĩirwo na nĩ ũriganĩirwo na nĩ ũkwendaga ariũ gwitũ nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo smartwatch na smartwatch no mea wĩra wa nĩkĩ wĩra wa smartwatch nĩ gũgũteithĩrĩria gũkuonia notification thimũ-inĩ yaku wanyita gũkũririkania nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũikara wĩ healthy wanyita wagĩikara thĩ mũno nĩ kũririkanagia ũkĩre wĩke atĩa ũnjũgu nginya thaa nĩ gũkũririkania nĩ gũkũririkania gakwĩra wĩke atĩa ũikare ũnjũgu na ici kwĩna nginya smartwatch nginya wĩna pressure nĩ ĩrakwĩra wĩna pressure wena ma yes na rĩu ĩrakinya kĩ smartwatch tagu to nĩ andika bin na ĩrehaga pressure ndekũibatara mũno twambie na bote nĩ kũringana na ũguo rĩu ekagwo maũndũ maingĩ rĩrĩa gũbatara akeragwo akĩgwa na gĩtĩ agĩũkĩra agethima smartwatch ya ici washroom ciĩkũ no nĩ kĩagĩrĩte andũ rĩrĩa maikarire thĩ nĩguo arathiĩ harĩa mbere nĩ kĩagwaga ĩgakwĩra ĩno ta rĩu thutha ĩrakinyia erĩga kũgwana na kĩnyanya tebutuirwo abothikĩrĩria kũgwanĩte na kĩnyanya mũnene tũraria ũhoro wa kĩnyanya arĩirio nĩ Ngai kinyanya takwa twajĩtie smartwatch ya ciringi ngiri 4,550 nginya ngiri 200 kwĩna thaa ya ngiri 200 thaa ti ũkĩra ya mheshimiwa ndirathurwo Subukia MP Subukia rĩu smartwatch ya thaa ici ĩna intelligence ya gũkwĩra nginya waga gũkoma ũrĩkie nĩ kwĩraga you have not have enough wow yes ta rĩu Samsung mena smartwatch ĩrakuonia ndũnakoma wega ndũnaigania toro hena nĩ konia ngaro ya igongona nĩ rĩkwĩrĩria rĩa kĩmorori rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu ici nĩ thaa na nĩ cia mĩhĩrĩga ĩyo yothe nĩ tũkwĩrĩte andũ kwĩna offers cikwo thĩinĩ wa November no cihutie hanini nĩgetha mwĩrori akĩone tũraria ũhoro CEO nĩ ekĩra mũkonde mweri ũyũ tũraingĩra wa November wĩtagwo Black November na Black November ĩmaanishaga mweri wa maofa thaa ici kuma mweri ĩmwe ũmũthĩ gũthiĩ na mbere ũguo nĩ offer tũkwendia indo na bei ya thĩ angĩkorwo thaa ĩno twendagia ciringi 5,000 gũtarĩ Black November tũkũmĩcukithia bei twanjie kũmĩendia ciringi 4,000 wow wanyita rĩu thaa ici kĩrĩa ingĩ-encourage eroreri aitũ nĩ atĩrĩrĩ metĩkĩre gũshop around mweri ũyũ na matũbuate makĩria tondũ o mũthenya nĩ tũrĩkorwo na thimũ nginya tũrĩreducaga bei na 50% off okay nĩ gũrĩkorwo na thimũ ĩno nĩ gũkinyĩrĩrwo phone 46 ĩno rĩ twĩna plan twĩna mũthenya tũkwendia thimũ ĩno ciringi 100,000 handũ wa ciringi 100,000 maya muthenya ucio tũtigĩeterere ũcio muthenya ucio nĩ tweterere guo kahari muthenya ũcio no tũke tũikare tweterere ũkĩhingũra igana ũcine irio nĩ mathaa-inĩ ma thaa thita no ndigũmwĩra nĩ mũthenya ũrĩkũ rĩu arĩa makaingĩra thaa thita website-inĩ itũ kuma rũciũ o thaa thita cikinya rĩu na thĩna ona handũ ha gũthiĩ website kaba njũke njikare haha kaba gaikara haha ovaci online ĩrĩa pia thaa thita ndagĩka 10 customer mbere magũra tũkahoria okay wow icio nĩyo nĩ ĩtagwo Black November hĩndĩ tũrendia indo na kĩ flash sale yes okay nĩ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ lipa mdogo mũndũ abatiĩ gwĩka atĩ nĩgĩkorwo nĩ kwenda thimũ haha na nĩ kwenda kũrĩha mdogo lipa mdogo haha rĩ cikoragwo ci maita merĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũteaga thimũ na we ndangĩikara atarĩ thimũ tondũ wa wĩra wake
toyu akuria magatiga kimude mamwage muyari pa mdogo mdogo ya instant ngaro yake ingira haha na deposit yake aka apply loan akoragwo akioya aka apply loan aqualify akainuka na thimu arihage o kahora akihubiraga koguo twina riba mdogo yake ya kuriha thimu area wina wi muhuko wanyita ni turingi ya mundu uria wina plan tari mundu uri gatiriri ni moka mwiruri ndikwenda gwika atia gwekora na thimu ino ni tauni ndikwenda kuingira neno mundu enda mwaka mwe ngani akenda ku appreciate ringi ni undu wa wira mundu twarutite mwaka mwe acio ni tumaye offer ya riri ya kumera atiriri mundu ngenda gwikenia in a good way but not in another way ya kumera ambe averie hau mundu ngenda gwikenia we Johnny menyo kuri kwa mure we are allowed to any conversation kwa ndo meji appreciate aga kwa ndo meji kwa jikinai ka ureke ndo na nyabirie gwikenia kareko tabuta reka nyumuka ni maguta tatoke tutaririo ni maguta mairo we ndo rake akari tiko yake uria o ari horo wa gwikenia o yakanya muga gwikenia haya kwenjia pressure adora mundu reu gagatiriri ni ndenda gu save pesa na ni tu economy you're right yes ukona atiriri waikia pesa icio bengi yaku ukwenda buringi kaundu goke ugacihuthira andu twike uguo tukera mundu atiriri reke tuguteithie gu save kahora toward your dream product to nginya ko thimu no ko speaker teno ikoro ina indo cia PlayStation anything ira turendia tugakwira ni tukuhe account itu ya bengi ene uri herega partially wa save wa kuhiriria mbeca iria cia kindu kiria uturite wiriririe o ko ga select ewe koragwo na kindu gitagwo zero interest tondu hatiri kindu tweka gutikindu guongererwo ni no haria to guteithiriria gwika atia ku achieve kiroto na ihenya giaku na ihenya tondu wa gukorwo ti andu ingi mohota gwika atia kuiga mbeca icio bengi yao mundu ukaga kamunyora agekorwo na enda kugura thimu ni ciario riu ndipa mdogo maita meri gura mutania yes hena riri hena nigurite uhoro wigie tablets cia ciana tatariria ngaru ya junior ni cia mihirige riku tablet ici cia ciana ino hamdi nino wa hoguo ino ni one of the tablets tablet ino ri ithondeketwo purposely ya mwana wanyita tarutha ici nanyita ni rahudira wifi na rahudira sim card ne tathimu no warie nayo of course ni yagia ni huraga no kireta ngikari kindu ta YouTube yako ira ndingiingia ana ni kuri YouTube maita meri na WhatsApp ni kuingira ni kuri YouTube discourse maita meri ni kuri YouTube na YouTube Kids wanyita o ndingigire iya hau ni ona diroi aria ugikira rwimbo nikore wanyita aria ugikira rwimbo ri ona ugikira rwimbo he andu uragio ona ndikane akoro ne wikitwo atenya andu aria rwimbo ruru ri ukwenda ruonagwo ni ciana kare andu agima okay it's not made for kids yes na wandika ugati ni ciana ri rwimbo ruru ikaruria ciana no ngiriganirwo tukorwo ni rwando agima rwanyita urwikirire ni ha ciana ni kuhikwo ruhikagwo okay ni atariria muganda ni aria ndanyita nyamu ino ri ndingingira application cia age ya mwana waku yes na nyamu ino ni ikoragwo na kindu gitagwo parental control wanyita no mihoreri we Nairobi ndungimeseta mwana amihũthĩra mathaa merĩ agĩkorwo agĩrĩirwo nĩ kũmĩona mathaa merĩ rĩ ĩka black out after mathaa merĩ ndĩkũmĩhũthĩra nginya kĩ ũkamĩcetura aca nginya ũkamĩcetura nginya rĩngĩ rũciũ ũngĩkorwo waiga mwana waku arĩonaga nyamũ ĩno mathaa merĩ per day mathira merĩ ndangĩmĩhũthĩra rĩngĩ wow ĩyo nĩ advantage yake ciana cia rĩu ya tablet ya mwana akĩrĩ wĩna passcode ya unlock yes utundu we oyi no Nairobi maundu ni macenjirie ni tablet icio rĩ cihana ũguo ũndũ ũngĩ nĩ twĩna tablet ingĩ cira accept nginya CBC curriculum wanyita cira accept applications ya CBC rĩu mũndũ wothe ũngĩkorwo na mwana
wa CBC tukumwenderia tablet ina apps yo cia indo iria marathoma kirathi-inĩ kĩao. Yes, to nginya ona atindi akimugurira mabuku mamwe physical, tukumwĩkĩrĩra mabuku macio mwana wake athomaga cukuru tablet-inĩ, athomagire haha wanyita. No rĩu teno rĩ ĩno nĩ timent gũkorwo ya cukuru, ĩno nĩ ya entertainment cia ciana, ta ciana ihingĩte thukuru. No nĩ kũrĩ twĩna tablet ya cia gũthoma, learning tablets. Yes, thank you. Heno mũndũ angĩenda gũka gwa Phone Place, mũndũ angĩenda kũgũra thimũ angĩoka na njĩra ihana atĩa? Mũndũ angĩenda gũka gwa Phone Place, number 1 mũtongo merire eka Google search ya product ĩrĩa arenda ya thimũ, nĩ egũtuona online. Website itũ nĩ phoneplacekenya.com. Mũndũ angĩenda gũka bado physically tukoragwo Nairobi, nyũmba ĩtagwo The Bazaar Plaza, Meza 91 Unit 5. Ũndũ ũcio mũndũ ũngĩenda kũgũra ndangĩhota gũka gũkũ rĩngĩ Naikuru na Mombatha na kũndũ kũrĩa thubukia nĩ ũndũ wa ũyũ wa Garuya wĩ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie Nairobi, tumetaga Nairobi Metropolitan, nĩ mathaa merĩ ũkorwo na product yaku. Okay, mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ Nyeri kana Nyeri na thubukia kana kuguo tweta thubukia Naivasha Naikuru mwico wanyita Machakos, andũ acio tũmarehagira delivery na the same day. Mũndũ ũngĩkorwo ekuraihu na Nairobi ũkĩra hau ndamwĩra ni overnight. Wow, ndo muthi ukamena rucio wakona product hiyo. Wow, rucio ũngĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo nja wa bũrũri na nenda kũgũra product nja wa bũrũri na nenda kũgũrĩra mũndũ wao product na ndangĩhota gũtũma mbeca rĩngĩ na M-Pesa, ndiwe ni to accept kĩndũ gĩtagwo credit cards. Wanyita wa place order yaku tũgũtũmĩra invoice ũwĩkĩre no kandi yaku ĩrĩa ya bengi ũgwĩkĩra ũrĩhe wĩ hau ũrĩ na product yaku ĩkinyĩre mũndũ wanyu. Yes, na basi nyosha mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra na basi ito cia thimũ 0721 510 444 510 yes. Dimwe mũndũ angĩhũra kana chat mũndũ nĩ gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio wothe. Mũndũ wothe angĩhũra rĩ kana chat na WhatsApp anywhere nĩ egũtũkinyĩra. Yes. Thank you so much John. Nĩ twacokia ngatho. Ona John atathiĩte rĩ igongona rĩaku it's the same day. Same day na ria mugathe uyu wiha na ndi amba kumakio ni thimu ino ya ciana to ciake ati thondekagira ndoro na irio ciana ciake ria ikorete na gathimu garia Garuya everything is possible. Yes, ndatoka ugatiriri ngugi ithi twina igongona indi na riakwa no riakwa ni rio tuku ya bwana Garuya ni ria muthenya tukamba guthi kwa Garuya kuria Kimorori muthenya wa mweri na iharo ni irahingirwo no ahige niki mweri 10 November kegwire gutike hau kihige icio ciothe irarĩ propaganda na gutiri muthigari kana DC kana DCC kana wothe mucenjie macio mothe ni maheni. Sir James marekiri igongona o kawaida o ria muiniekaga okay, koguo gutiri kindu ona kimwe gicenjie na mariki igongona riao mundu wothe ena rutha rwa bururi uyu gwika igongona bora ni uthie kuria kwa kuhoya marwa uge ni kiureka uheo rutha wike igongo na ni maragikitio uguo magathi kwa OCS na makaheo marwa maigongona ruri yao. So icio the ni propaganda tigana nacio. Mweri 10 mweri 11 ni mweri uyu turi riu tugathi kanitha kuria mundu athomaga Sunday service twarikia kuma kanitha thaa 8 tuthi handu hetagwo Kimorori Stadium ni haria Keno ugithitwo rathi na Nyeri wi Kenori mwena wake ndahe kiharo kihau utanakinya haria hacinagirwo nyama ni utugakoro gikungwira miaka 20 winine twi hamwe tuine thaa 8 kenda 10 11 thinacara thaa 1 ori ciroka kwihanda thaa 1 na nuthu ri tugweka Wanjiru wa waya burudani kuria burudani hali handu he gwitwo Juja ona Juja hali he mo burudani ikoragwo hau riu twambia na Wanjiru hau ri ni kinya che so ni ndi muthenya afternoon thaa 8 katinda na rwimbo tu wona twarikia rwimbo tu mundu gwitwo Wanjiru wa waya tukorwo nake nyingi utuko ainia makaina guku ri tunyitithanie riu aya
na angĩ aingĩ magoka ũtukũ kwa Wanjiru. So ni ngakona tondu rwa ndagakiina gwaku muthenya rwa nĩagoka kũina no gwakwa ndakaina muthenya rwa akaina kwa Wanjiru wa waya ũtukũ no Jose Gatutura na Bendi Githaeri na Sirwaji na Jordan Kemoroi anika Jordan na iro nĩ wa Gesi na tukauga atiriri magongona maya nĩ maumagarie ni phone please yes phone please nĩ ndwega nĩ anyitagĩrĩra andũ mena atwarie Makaraja mũndũ wothe wĩ Kabati wĩ Keno wĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a wĩ kũndũ gũgwĩtwo Maragwa thĩinĩ wa matũra macio mothe ũngĩenda thimũ ũka kũndũ gũgwĩtwo Kĩmorori nĩagakũnengera na ofa uma hau mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Juja ũtukũ ũcio nĩũkainũka na thimũ yaku teno kathia nacio ũtukũ ũyũ tũraigua we mũndũ nĩ mu internet maitho nĩ mu internet just na ngari tataranyitira Kenya na nĩwe tari Kenya we tũraigua kwĩna nginya kĩrĩa onire ina ũragĩte ũtukũ mwĩkaga ũru ndĩrakwĩra nĩ hau gũgĩciragia ũtukũ ndũ no gwĩbanga makoma magĩbanga niĩ ngũgĩ ona kengwĩre ngũgĩ niĩ ona tiga ndĩracokire kũmenya mamu wao mutumia cinyakĩte wega mũno tondũ mamu wao rĩrĩa atuire kwaria arĩte kaitũ kega kahorero niĩ ngĩcoka kuona atĩ ngũgĩ he handũ akong'ongagwo nĩ mũtumia ũcio agakira ki na niĩ ngũgĩ no tũkiragia ngũgĩ hakinya nĩ gũtheka tondũ nĩ mũtheki niĩ ndamakire na niĩ no nyende gũtiga mũkũri agĩthire ngũgĩ maratheka na nyina biũ John ũyũ maratheka na nyina nona ta mũndũ mwendaine ta mũndũ mwĩtũgũ yani ona ndũkĩtwo nĩ nyina mara enjoy na hau ũguo niĩ kĩũndũ nyina mũkomonga rĩ wakwa ĩno kĩmũcokeria kaũndũ kega nyina nyingĩ nake agatheka ĩno ĩgacoka ĩgatheka niĩ ngiuga niĩ no nyende ũndũ ta ũcio nĩ kwenda mũndũ wake no tũragĩcirĩtie atĩrĩrĩ mũnene baba wanyu aca ndarĩ nĩ athire ũkiri-inĩ baba nĩ athire nĩ tondũ nĩngerete na Karangu na ndaraigua Karangu baba wao nĩ athire magĩtigwo na mamu wao nĩguo na Karangu ngerete kũmũiguithia tũrarĩ kũrĩa kwa magego kũrĩa kwa Baraka Smiles na mamu wa Karangu atwarĩtwo hau gwĩkĩrwo magego niĩ ndarĩ Karangu arakĩigua twahũrĩra mũthee ndanoya thimũ tondũ mũthee nake ndarĩ mũndũ mũkũrũ nĩaragĩthire rĩ na mamu wanyu ndonire mũkenu rĩ mũno rĩ tondũ kũrĩa kwĩna nyũmba nja ũndũ kĩmũrehe ikare kũu mũthee ĩno ambe athiĩ kũrĩa ngari hamurerekera andũ aya ndĩuga atĩrĩrĩ nyũkĩte wega ndĩrenda kũrĩkia Karangu tondũ Karangu no menya ĩna kĩbeti na ndĩrabatara kĩbeti na harĩa so ndiĩra kwehera ndeto icio tũkaria November 11 rĩu niĩ kĩrĩa ndĩrenda rĩ haha mamu wanyu ndonire mũkeni na mũthenya no nyende kĩikare matukũ maingĩ rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũrehe tabarĩra ya mamu wanyu na baba ũtukũ kameme kwĩbanga mathĩna ma singles ĩĩ nĩ rĩu mathĩna macio ũke ũrehe tabarĩra ĩyo njoke ndĩmongere inyathi amatare tũrĩkĩrĩrie rĩu tuge ũhoro ugaciugo ciombo icio mũndagera ũkinyĩra njĩra ihana atĩa Ithao Ngaruya Junior ndĩ mũhonoku na Jesũ Mwathani ũgera kũnginyĩra Facebook Ngaruya Junior King of Kigoco YouTube Ngaruya Junior Twitter nĩ gwĩtagwo yetwa X rĩu basi nĩwe yo watomita X vida que X rĩ tiana TX waku nĩ X yetwa X rĩu X ũnginyĩra X ũnginyĩra X kũu ndũrĩ aĩko ndũramenya ũrĩa ĩtagwo nĩwe yo no ndikĩna aruti a wĩra nĩ karĩ
niko na rutia wira ona Facebook tu niko manage wala manager ona ajio ndiramuonirie ti ati ni wona tiro kiandika hau ancha wahe ukiveti ni ngai andika o teu office ni andu acio a Facebook Kai ono arare ha. Guturaria ha. Ugohoro. Mwero ri tugacokia ngatho muno makiria. Ije tagwo Wanjiru wa Waya haria hothe ungithie ni Wanjiru wa Waya na tugakuririkania ungikorwo ukienda thimu, ukorwo ukienda earphone, headphones, kila kitu yenye unahitaji yenye iko related na hizi vitu za nini. Zitagwo atia nyamu ici ciothe riu ci hamwe. Ciothe uroka gukugwa cia thimu ciothe uka gukugwa Phone Place Kenya na ni ukwigwatira thimu yako na bei bacire kundu guothe wathi Facebook, TikTok na kundu guothe ni Wanjiru wa Waya. Karibu sana na ndimuririkania muthenya wa mweri 10 muga utonyitirira kuria Kimorori na handu hetagwo Burudani address. Namba yaku ya thimu ni 0704600186. Thank you so much gucokeria ngatho cia manyamuno ni tondu wa wendo waku ngaruye ukuni tugathi kumurugamira na Wanjiru na tukamucokeria ngatho. Karaja uhiki ucio mekire ri wale wake afio ngiru tukambiriria hindi wengi hau uguo ni guturaria uku oya guturaria thank you. Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo tangi mahiu riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu. Umuthi turenda gukuonia andu aria moete mweke wa gutuika members a Promito na ni undu wa ikinya riu tu magatuika ene mici. Mundu wari na kia, wari na idea, wari na kiroto tu na ndamenyaga uria angika akihingura construction account na Promito akimonia mugunda wake akimera ni akwenda gwakirwo. Ni undu wa ikinya riu umuthi uyu nio ene mici teno aria makinyukitie ikinya riu. Uria meciragia ni meguikara miaka mingi ni tondu wa mamilioni ma mbeca ni tondu wa challenges cia miako uhoro ucio wothe uthirite ni tondu wa kwa ikinya ria witikio na kuhingura construction account na Promito. Wirorere imwe cia maundu maria twikite na aria mena witikio na maundu maria tuhotete kumadelivera.